Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, aikari a itũra rĩa Maguguni Gorifa mwena wa Thika matikoretwo makiona toro nĩ kwagagio nĩ batoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtua ihingo na mĩrango ya mĩciĩ na gwĩthara na indo cia nyũmba cia makiri ma mbeca. Kuma bobo cia kũhũra maĩ, matangi, mĩberethi oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro ma mĩciĩ, ekinaĩ aya maratiga hathara theri. Aikari makiuga ica ikuhĩ thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ni yambatĩrĩte. Kata mti wanakuja wanauza scrap hiyo. Sasa hii ni masufuria. Tunalia. Sasa wamama. Niĩ ndĩrairwo macini. Ndĩratinĩrio mũrango. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, korwo matirĩ na handũ marathi kwendia indo icio rĩ, no maiye. Marokire maranjia nginya rimu cia ngari ta ũrũgamĩtie hau. Nĩ mohora nginya magũrũ. Makuwa mathiĩ kwendia rimu. Marakara mao nimo maracũngĩrĩirie kũrũrũngana na kũhobanĩria nduka ĩmwe ya wendia wa cuma ngũrũ mwena wa Gorifa, kũrĩa marahithũkirie indo cia nyũmba kuma mĩciĩ yao, imwe ithũkangĩtio nĩguo kũhithĩrĩra wĩira. Ira hwaĩ kũranyitirwo andũ atatũ. Nĩ matwandĩkĩra list ya ici angĩ mũgwanja arĩa maiyaga nao. Marakinyĩte handũ, makanyita mbũri, makamĩkĩra helmet na makamĩkĩra kĩgoti. Rĩu ĩkuĩtwo nĩ mũndũ wa nduthu mũreciria no mũndũ. Kumbe nĩ mbũri maiyĩte magĩkĩra helmet. Turamanyitĩire broti macitwaraga nyũmba. Kwoguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, hena raini nene ya aici. Margaret Jerry ni ũmwe wa arĩa indo ciao irahithũkirio nduka-inĩ ĩno, agĩtarĩria ũrĩa kĩroko kĩmwe arũkĩirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora indo ciake ciyĩtwo. He mũthenya ndĩratigire thaburia riko ĩna maĩ, maroka maraita na maroya thaburia marathiĩ nayo. Mũthenya wa Thursday wa kana gaka ngĩoha tũmabati hau njaroro ng'ima magĩũka makĩoya na magĩkua na magĩthiĩ nayo. MCA wa Gorifa Joakim Jama nake agĩtarĩria ũrĩa ekinaĩ aya merega gũtunyũkithia mwana wĩna wathe wheelchair makĩmĩthũkangia na kũmĩendia ta cuma ngũrũ. Thikũ ripoti twerwo mena marũa. Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma andũ kũiya? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari andũ magatunyaga mona wheelchair maokaga gũthima? Nĩ marũa marĩkũ maheanagwo nĩ thirikari ma wĩra ũcio? Ona thengia ya thirikari gwĩkĩrĩra mũkana wendia wa cuma ngũrũ mwaka mũhĩtũku, thũgũrĩ ĩno ĩroneka gũcokereria na to indo cia andũ kĩũmbe irathũkangio, amu ekinaĩ aya rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthũkangia ndaraca mabarabara-inĩ hamwe na wabici-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ. Ithuĩ twahoya thirikari na tũkahoya Gachagua either tutigĩre itũra rĩrĩ ici kana ici mathi matutigĩre itũra rĩrĩ. Tigane harĩa hena thirikari twagĩrĩirwo nĩ kũmacina aya nĩgetha kũgĩa funzo kwa wale wengine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wawadiro.